Andũ arĩa metagwo itonga, andũ arĩa Mheshimiwa Rigathĩ korwo nĩwe ũraria angĩauga matongete. Gũtongororoka. Magatongororoka, namba yao kũnyihanyiha. No he rũgano rũngĩ tuona ngathĩti yandĩkĩte haha karatathi-inĩ ka mbere atĩ igoti inene nĩ rĩrahũrĩire thirikari mburĩkio rĩngĩ ndĩkae kwambĩrĩria gũkinyanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2023. Ikinya rĩrĩ rĩroima thirikari igoti rĩa ciringi mirioni 578 o mũthenya, mbeca iria thirikari ĩrarongoreirie kuoya harĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna kũhetũkĩra watho ũcio ũrĩa ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata. Rũgano ruo naruo rwĩ karatathi ka mbere rũgathiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ. No he rũgano rũngĩ ningĩ ndona karatathi-inĩ ga gatandatũ rwa mũmbunge wa kũrĩa Nyali wĩtagwo Mohamed Ali kana Jicho Pevu. Igoti inene nĩ rĩramũheire rũtha rwa gũthiĩ kũrĩa Brookside endie ng'ombe na kura cia iria erĩhe ciringi nuthu mirioni. Mohamed Ali nĩ athitangĩtwo nĩ kambuni ĩyo ya wendia wa iria nĩ ũndũ wa kĩrĩa erĩkanaga nĩ kũmĩthũkĩria rĩtwa, no akĩhotana cira. Tarĩki 3 mweri ũyũ wa mũgwanja, igoti nĩ rĩraheire mũmbunge ũyũ mwaria mũno rũtha rwa gũthiĩ kwendia indo cia iria ihutanĩtie na bamĩrĩ ya president wa mbere na ũrĩa ũrarĩ president wa kana, Uhuru wa Kenyatta. Arenda gũkorwo akĩrĩhwo thirĩ wa ciringi nuthu mirioni na ciringi 50 igũrũ iria igoti rĩaugire rĩkorwo akĩrĩhwo cira-inĩ ũcio ũrĩa ahotanire. Nĩ rũgano rwĩ hau karatathi-inĩ ga gatandatũ. Ararũgamĩrĩirwo igoti-inĩ nĩ wokiri wĩtagwo Adrian Kamotho. Karatathi ka mũthia, karatathi ga gatandatũ, icio nĩcio ihetwo ũritũ. Twathiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tũmenye ũrĩa